Gutire mucemanio oro wothe ukuhanika Nyeri ugitongorio ni muteti Maina Njenga. Ino ni miario ya muteti na muhuri wa biacara wi ngumo nene gicigo-ini kia Nyeri Dr. Thuo Mathenge uria uikaine na ritwa ringi Wangũkũ aritio uriria aranyitite ugeni CS wa uruti wa wira wa muingi CS Moses Kuria kanitha-ini wa AIPCA Nyeri. Kuringana na Wangũkũ ni arugamitie miario iria ikoretwo igithie na mbere ya gwita nyanake cia Mũgĩkũyũ mũngiki. Wangũkũ augite nigetha Maina Njenga akorwo agitikirika gicigo-ini kia Mount Kenya no nginya athie mbere ya ahunjia na aturie maru na gucoka guitiririo maguta nigetha etherie na akorwo akiunanga minyororo ya unuhi na mitugo miuru iria akoretwo akigwetanio nayo ya mũngiki. Gikundi giki kia mũngiki giatuikire kironda kinene hari Mũgĩkũyũ hindi ya wathani wa Mwai wa Kibaki na makiria riria kwagiire na njuragano iria yari njuru muno kuhanika iria yahanikire icigo cia Nyeri na Kirinyaga. Grupu igiri ikirua na kuria makiria ma nyanake 40 marengirwo mitwe na kuragwo utuku umwe tu, marutagwo kwao nyumba na kuragwo na kuria mitwe yao yacoka gukorwo itiganiirio ikingi-ini cia ngiri migunda-ini yao na ingi guteo nginya barabara-ini. Na ndiroigire gutire mucemanio igwikwo guko na ndiroigire na ndiroiga mundu witagwo Maina wa Njenga ete mabishofu ete mapasta ahoerwo athambio nigetha ageithia mundu ri atige kuonekana agitwo niki ni maritwa macio. Na we bishofu urute wira ucio uria kuorganize andu acio the na tikiharo ni etwo kanitha-ini aturie maru ahoerwo nigetha anake itu monekana ri matige gwitwo ki maritwa macio. No ngoro ri tiguo cikoragwo cigika atia cikiuga nie njaragia urumwe wa Mũgĩkũyũ na nikio ndiroigire ni ndarugamia maritwa maria moru kuma muthenya ndirari inoro-ini maritwa maria moru metagwo anake ndiroiga ritwa riu kuma hindi iyo na kuma umuthi gutire mwanake ugetwo maritwa ta macio maria macokagia anake itu na thutha tondu anake mararikia class 8 makarikia form 4 magithie bara-ini makuite gwetha wira kuria Nairobi mena bahasha ya gucaria wira ri makerwo githe we githe nduri wa grupu iyo akaga kuheo ki wira. Kugu ndirahoya tuhoe na tuhoe makiria. Na ndiroigire gutire mucemanio igwikwo guko na ndiroigire na ndiroiga mundu witagwo Maina wa Njenga ete mabishofu ete mapasta ahoerwo athambio nigetha ageithia mundu ri atige kuonekana agitwo niki ni maritwa macio. Na we bishofu urute wira ucio uria kuorganize andu acio the na tikiharo. Miario ino yukite ciumia nini tu thutha wa munini wa mutongoria wa bururi Rigathi wa Gachagua kuruta mukana muhiu kuri mundu oro wothe ugukorwo akiharagania thayu wa muingi akihuthira nyanake ici na njira itari njega. Gachagua arutire mukana wa Wangũkũ kwaga gwikuruhania na Maina Njenga okorwo ni akwenda kugia na ritwa riega gicigo-ini giki. Ruwe mundu wa Wangũkũ murata wakwa urathiite wega no ni urajia kuma raini we ni urathiite wega muriu no menye we Wangũkũ ugeretie maita maingi na andu ni marakinyite handu makanjia kuga mundu aranageria muno nditu kumurauga no andu acio uracera nao muriu andu acio atimia matingienda uhoro wao ni uhoro wama arege ngwire mweshimiwa ungikenda siasa yaku iharagane cera na andu acio muracera nao tondu uria matwikire we ni uria mekire ciana citu uria gathaithi ni uria mekire atimia itu maundu tutangigweta kanitha-ini ni uria mekire ciana citu cia iritu riria wacoka andu makuona TV-ini wina andu acio andu aya magagwitigira katiguo yenda kwira kanitha-ini mbere ya andu aya nigwaria na atimia makurekere no thiriti ya andu acio wiki atia mucera na mukundu ri andu acio gavana witu andu aya mamona atimia matikomaga ni maundu maria mekire atimia itu andiraigua andu magitwira icio ni ciana citu itikaugiririo ni ciana citu no atimia aria ciekire mitugo miuru ni aitu ciana iria cioragirwo ni citu matiathire kuraga andu angi na guthukia andu angi mokire guku
huko witu. Please, wago kundu witu wedugo ndaguthaitha ndagutandukira nguo mundu wa nyumba itu ndukanoneke na andu acio ringi. Cera na andu a kanitha, cera na mabatha maya. Aiko ndu wagite ndu gucera nao. Nĩ mũkwenda cera na mabatha. Ukocerere atimia CWA. Ukocerere atimia Women's Guild. Mundu agukuka kanitha-ini uria ndaturaga na andu aya nake Ngai akindathima. Kani ndia turaga na inyu kanitha-ini. Nani hau ndingiuma. Ni ndingiuma hau. Reke ithuĩ tũrĩ a Kristiano na ithuĩ nĩ twĩtigĩrĩte Ngai. Tũtigetĩkĩre gwĩtukania na mĩtugo ĩtarĩ mĩega ĩngĩtũthũkĩria rũciũ rwitũ na ĩtũme atimia aitũ maikare na hahũ makĩririkana maũndũ marĩa mekirwo kũrĩa gatha-inĩ. Na maũndũ macio tuonaga andũ acio mũndũ wa gũkũ kuona nao tukaigua gunyerere nĩ ũrĩa matwĩkire na tũtingĩenda tũcoke. Rĩu Wangũkũ orĩtie Gachagua gwĩtĩkĩra gũikara thĩ na atongoria othe a Mount Kenya magĩtongorio nĩ CS Kuria nĩguo kũnyitithania rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ gũtarĩ gũtiga andũ amwe nja. No orĩtie Ruto aiguĩre andũ tha na anyihanyihie magoti marĩa aigĩrĩire ahũri a biacara. Nĩngwenda nyambe njokerie ngatho Deputy President witũ Rigathĩ wa Gachagua tondũ onake nĩatũnyitagĩrĩra na maũndũ-inĩ maingĩ mũno na nĩtũramũria nake tondũ nĩwe Deputy President kahinda gaka anyitithanie rũrĩrĩ rwitũ, ete Kuria, ete Wangũkũ, ete Icũng'wa, ete Ndindi Nyoro, ete arĩa angĩ othe andũ maikare me kĩndũ kĩmwe Gĩkũyũ kĩaragie na mũgambo ũmwe. Tondũ rekei ndĩmũre twaga kwaria na mũgambo ũmwe tũrĩhũrũra njũgũma ĩmwe. Mũrona ta kũrĩ kwega mũthekagio na magego no ngoro-rĩ ndigũĩ cikoragwo cigĩka atĩa cikiuga. Niĩ njaragia ũrũmwe wa Mũgĩkũyũ na nĩkĩo ndĩroigire nĩndarũgamia marĩtwa marĩa moru kuma mũthenya ndarĩ ithoro-inĩ, marĩtwa marĩa moru metagwo anake. Ndĩroiga rĩtwa rĩu kuma hĩndĩ ĩyo na kuma ũmũthĩ gũtirĩ mwanake ũgetwo marĩtwa ta macio marĩa macokagia anake aitũ na thutha. Tondũ anake arĩa mararĩkia class 8 makarĩkia form 4 magĩthiĩ baraihu makuĩte gwetha wĩra kũrĩa Nairobi mena mbahaca ĩrĩa ya gũcaria wĩra-rĩ, makerwo githĩ we githĩ ndũrĩ wa thurubu ĩyo, akaga kũheo wĩra. Koguo ndĩrahoya tũhoe makĩria. Mĩario ya Wangũkũ ĩkĩnyitwo mbaru nĩ CS Moses Kuria akiuga gũtirĩ mwana wagĩrĩirwo gwĩtwo mũngiki tondũ kuga mũngiki nĩ kuga ũru na nĩ ũndũ ũmwe na kuga ciana cia Gĩkũyũ ciũragwo nĩ thirikari. Rĩu orĩtie ahunjia gũteithia gũthara mbeũ njĩthĩ na gũtigĩrĩra nĩ mahonokio kumana na ikundi ta ici na njĩra njega ya kũmethera mawĩra ma kũruta. Wĩiguĩre ũrĩa kũrathiaga na mbere gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Mount Kenya. Ndikwenda kwaria siasa tondũ Wangũkũ nĩakĩaria ciothe. No Wangũkũ nyambe gũcokeria ngatho nĩ kahũa kau wahe. No hĩndĩ ĩrĩa wahe kahũa kau he andũ maigana ũna haha Nyanake cia Nyĩrĩ ciakaigua ũrĩa wakagathĩrĩria cia njĩra regũkuĩre ndaiga ndikũmũnengera kahũa kagĩa kumoro rĩmwe tondũ Wangũkũ nĩakiuga ũrĩa kahũa gake gekaga. No thiĩ na mbere na kũrĩma, no thiĩ na mbere na kuonia andũ atĩ nĩma tũngĩnyitanĩra no tũhote kwendia wĩra. Ngĩrĩkia nyambe njĩre Wangũkũ please ũnyite mbaru mĩario yakwa na ciugo icio ũraririe Inooro niĩ nĩngwenda gwĩtĩkania nawe. Niĩ wĩra waku Wangũkũ no kũruga kahũa nake wabande agekaga ũrĩa kahũa kau wamwĩra eke nako. No arĩa maciaraga nĩ aya na aya nĩo magatuĩra kana nĩmakwenda ciana ciao ciũragwo. Magĩtũhe rũtha maige ciana nĩcibagia guothe kana nĩmũkwenda ciana citũ cibagio, nĩmũkwenda ciana mũragĩrwo ciana. Ciana ciahĩtia nĩciĩtĩrwo watho, ciana ciahĩtia agetwo Kamau ndagetagwo mũngĩki, mwana ahĩtia agatwarwo igoti, ũrĩa wahota gũtarwo agatarwo agacokio njĩra. Tona Bishop akĩhaka maguta ciana cikĩrĩte 200 na Bishop nĩ ndakena mũno kuona atĩ kinya kũhana ũguo kũhana na nĩ kahũa ka Wangũkũ nĩ kararuta wĩra. Kuona Wangũkũ ciana icio nĩ nyingĩ mũno ũguo. Angĩkorwo ciana icio ciothe nĩ tũracirehe kanitha na cikahakwo maguta nĩ ndĩna tũtigũkua ngoro ona gũkũ ũguo Bishop
niĩ ngona ona tũkũgetha kanitha ũingĩre gũkũ nginya gũkũ Boulevard ũgĩire ikĩũrĩa tũcokie ciana citũ haha tũcionie njĩra ya Ngai tũcionie njĩra ya kanitha tũtige kuga tũmaneane moragwo tũrũmathi irima-rĩ nĩtweteithia kweli aca koguo niĩ ndikwaria mũno mũtũho muoere Ngai